Kayo we mitambo-ini. Nduri thibitari. Ndairo kage ndio haha thieta. Na thieta utire na network ndiraigwika wega. Nikiru marenda gugwika to gutigire kuutane. Ni majejetie nginya rumu wi. Ndatwaro special room. Daipa ni orutirwo. Kaga tane metia ije ni thukire guku. Tamaka ni okuigua kana to gukana matunda Na bia ya ndirona ri. Ni moka na tugacifo twakungiria maithori. Aterere murwaru murata mwenzake wa murwaru wa mutwe. Ni rutirwa katheta. Katheta ne daruto na ndekerwo engi. Ndathire kumahomete. Mahomire. Manathi. Urandikirwo murimo uriku baba. Maito. Enya. Ni kuruta thakame guoko guku kungi. Guti kindu marona. Mekiha ni roneka. Mekiha ona ni raga to maruga de munini Kana gwiraga uriage matamaka. Maraiga we mwana. Mwana mekiha ni roneka. Miaka twendi ni ukwaga mekiha. Yetira mera atiriri. Oi agetia gikuyu. Haya kwina ginyanya ng'ori. Ndamera atiriri ngirira. Munajua baba nani baba munini. Onake ni aririte koguo nani ni ngurira. Akora baba Corinthians ni aririre. Baba Corinthians. Baba Corinthians. Na ne mundu mugima. Miaka 40. No maraiga guikara na katheta thiko cigana. Marauga ni ta wiki na. Ngai. Wiki igiri hau. Tamaka katheta. Ukuigua wega ukiria to matunda ri. Ni urahota kwihe irio. Tomatura ni to matithikirira hana to mifaifu. Na tie ndamira ni ko daipa cia andu anene o. Ora ya mwana wa kilo cigana. Arakinyanĩria kiro njigani. Urohwe goka mugongo. Fata mati magwikira ici cia kilo cia wa mushut. Cia wa mushut ni iriku? Ici cia itha wa metho. Yake ni nene ucio. Na ndukorure. Ndikorure. Na riu ri. No wamera we na rifaro ya marua hi kana ni tucoke turore na ku Ngai. Ndagitari nyo kana gacida. Ne gako he painkiller kau. Ne ga painkiller. Ne ga painkiller. Ka mutwe. Kagerera mwena uyu wa left. Gakaingira guoko kwa right. Nigetha riu riria urandika ri ni urona riria urandika. Ugatiga tuciriciri nona tuciriciri tutu twa esteem. Ni uratuona tuciriciri. Tutu twa esteem. Riu na mwena ucio ni ukwenda urorwo pressure. Otherwise ugutwira atia riu twita bururi to niguo tumboekire Ngai. Kwina bururi ma uhorere. Mundu murwaru ndehota gukenia andu othe murwaru. Ni kwanza mutwe na guoko ni undu wa kucaba. Arafu ndenda kwamba kuinuka ngahe tunyoni irio. Ume thibitari. Ogo thina katheta. Turia twaendiria ni. Eka baba, ni ya tunyoni irio. Ndenda mabe mandekereria hamwe. Na riu ri nie henda watu heaga kairitu getagwo Waciru guku. Waciru ni tuwaine twanacemania thieta. Na Waciru murimo wa maithori uingagira na haha kiria o medulla oblongata. Kwanza ngingira online. Riu ni anyiheirio aranyua 0.1 ml to ni gatawa kamata.
Riu ndiwe kana ukwanjia na ki ni uiguaga kuira ngoro wanje na 2.2 ml nguheo ta kau ahetwo ndona ni karamutunguhia bado thina riu ni wambie kumera hips urenda ta kau ndirenda ta kau he riu gutwira atia tuboekire kugira kito madagitari makenda kunegenerwo guku ri murwaru ndendaga inegene na niguo hone na ihenya ri utiga kurura